ya iNooroTV. Mare tukuharireirie Inooro miaraho. Thirikari kugathika watho wa curfew county ni ithathatu iria igomeirwo ni wici wa mahiu. Borithi kwambiriria uthuthuria wa kuragwo kwa ahario a Nyinomo muhaka-ini wa Embu na Kirinyaga. Na ng'aragu gutuma aikari a Losuk county ya Samburu gutiganiria urithia wa mahiu na kuhimbiria njuki. Kadoshe mwanyani onyitaniri waku mitambo-ini ya iNooroTV maya ni mohoro ma Inooro miaraho ritwa riakwa ni Wangeshi wa Muriuki tukiambiriria mohoro maitu ikundi tiganite cia muingi kuma tauni-ini ya Rumuruti county-ini ya Laikipia ni ithingatite aikari a gicigo kiu kuhimbiria urumwe na thayu itemi-ini ria kugacirithia kana kuguciriria aigithia. Ikundi ici ciugite ino ni tauni irakura na gikiro kia iguru na uguo guthingata aikari kunyitana niguo mahote gukinyirwo ni motungata mafata kuma kuri thirikari handu ha kwĩingĩrania na ũteti ũtarĩ na ũguni. Ikundi iria cinyitanĩte na kũmba ngwatanĩro ĩmwe yoĩkaine ta Rumuruti Voice cikĩtie ihoya kũrĩ aikari a Rumuruti gũteanĩria ũteti ũtarĩ na ũguni ũrĩa maugĩte ona telefoni andũ eyendi makiuga haya kũmacokia na thutha. Kama umeshindwa kubali kushindwa. Kaa miaka 5 tuone kama tutakuchagua, lakini ukianza tabia mbaya kama chakaranda ingine kama ni shakaranda atangaze rasmi au akisema siku fulani atakuwa maandamano mahali fulani siku fulani atakuwa maandamano. Lakini mimi nafikiri hakuna mtu ataandamana na wafugaji kwa sababu sisi tunashughulikia ng'ombe yetu. Na sisi si walevi, si watu wa kunywa bangi. Investors wote tunawaalika katika municipality ya Rumuruti. Sisi ni watu tunapenda amani, jamii ya wafugaji, wakulima, wafanyabiashara wote. Tunapenda amani na tunaendelea kwa njia ambayo ni mzuri. The whole country is undergoing dry spell. Tuna wafugaji, tuna wakulima. Hatutaki uchochezi kati ya wakulima na wafugaji because we are used to getting crisis. Makiaria na andĩki a mohoro marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti amemba a ngwatanĩro ĩno maugĩte muoroto wayo nĩ kũnyitithania aikari na makĩria ahũri biacara nĩguo mahote kwaria na mũgambo ũmwe. Marateta makiuga kũrĩ na andũ maraingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria makiuga aya nĩ mũhĩnga wa ũthii wa na mbere. Objective of Rumuruti Voice, they do civic education, kuhamasisha wananchi wa Njiko jinsi ya zile resources na venye wataitalize kwa njia ambayo ni mzuri. Siangalia mambo ya ardhi tukaona iko shida kwa sababu baadhi yao wakiingia viti wakianguka wanasema wamepewa vitu na mwananchi wa kawaida hajapewa. Tukaona iko shida hapo. Gikundi gĩkĩ kiugĩte gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ĩno ona gũtuĩka maugĩte matigwĩtĩkĩria ũteti ũtarĩ na mwerekera mwega. Ngiribotera iNooroTV kuma tauni ya Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na kurumirira kuragwo kwa ariũ eri a nyina ũmwe kiumia kĩhĩtũku itũra-inĩ rĩa Gategi muhaka-inĩ wa kaunti ya Kirinyaga na Embu. Rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rwĩkĩte mogarũrũku na njĩra ya gũcenjia OCPD wa mwena ũyũ na gwatha andũ 15 kwĩyandĩkithia kana kwandĩkithia ndũmĩrĩri mũcemanio-inĩ wa gwetha thayũ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Gategi. Honge cia ũgitĩri nĩ ciugĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio na nĩguo gwetha na arĩa matabanĩtie ngero ĩyo. Wambui wa Macharia na ũhoro ũcio makiria.
Muthenya wa Jumamothi itura-ini ria Kiamanya Kimweya aikari ni mathararirie mathiko ma ariũ erĩ a nyina ũmwe nĩo Joseph Ndung'u na Kennedy Gitau makigeria gukinyira kihoto kia erĩ aya aria moragirwo na mĩĩrĩ yao ĩgĩcinwo. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũcemanio gatagatĩ ga aikari na maabitha honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria ikoretwo kuo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kumana na njũragano ici iria irerĩkana ciatabanirio nĩ andũ a nyumba 10. Vijana hakujitia kitanzi wala haikuwa road accident. Kuna mkono wa binadamu wenye ulihusika, si ukweli? Sasa ile jukumu niko nalo kubwa kabisa ni kuhakikisha ile mhalifu mwenye ametenda hiyo kitendo mbovu ile iliyopitwa na wakati za primitive act ni kwamba hawa waliohusika mkono wa sheria uko nao. Hamwe na makinya maria makinyukitio ni guthamirio kungi kwa afitha munene wa borithi gicigo-ini kiu, undu uria guteithiriria na njira nene uthuthuria-ini uria wambikitwo na uria ucungiririe andu 15 kwandikithia ndumiriri ciao. Kufikia saa hizi washukiwa 15 wameandikisha taarifa. Wakati wote kuanzia saa hizi utasikia tumeshika watu wa korokoroni. Ila tunaomba nikiwa mgeni hivi tushikane mkono ndio kuhakikisha kwamba amani iko na usalama upo. Masishi ni kama inaanza upya tena sasa. Na sisi tutakaa chini tujue vile hiyo masishi itaendelea pamoja na MCA wa area hiyo ya Bwana Karinga, tujue tutafanya namna gani. Wale waweze kuwapumzisha watu wao bila kusumbuka sana. Aria maikaraga muhaka-ini wa kaunti ici cia Kirinyaga na Embu ni moritio mathie na mbere na guikarania na thayo toria makoretwo mbere ya gicanjama giki kuonekana. Unajua wale watu ambayo ni idol ndio wanasafanya kitu kama hii bila kufikiria ni nini tukifanya hii action ya saa hii ni nini itatokea baadaye. Na wakichukua hii hatua sisi wananchi ya kawaida ndio tutaumia hapa. Yaani watu wenu tumeomba msamaha. Kutoka leo tumesema poleni. Tunaomba amani ndio tuweze kuishi vile tulikuwa tunaishi hapo awali. Lisiwe jambo la kututenganisha. Upendo hundumu na hundumu milele. Hata wale wetu wako nyuma waone kweli tulikuwa pamoja, si ndio? Mucemanio uyu ni uhete ikari mwihoko munene wa kuona kihoto kiria marethaga kuria moritie maabithaya mathio na mbere na kugacirithio gitiri matura-ini maya. Gerifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na niguo gutigirira ati kuri na thakame ya kuigana ya kuhe arwaru bengi-ini ya thakame guku bururi-ini, Ministry ya ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa uheani wa thakame ruthugundite mihango ya kuoya a Kenya thakame kuma muthii wa wendo nginyagia muthia wa mweri wa keri, kuria kwa ihinda riu matanyite a Kenya kuheana thakame ya muigana wa units 25,000 niguo kuongerera kana gukinya itanya ria mwaka uyu ya gukorwo na unit 100,000. University wa JKUAT nikuo hama ya beto arutwo makwiyumiria na njira nene kuonania wendo na kuheana thakame umuthi. Mwandiki wa mohoro Charles Kikuga wa Kariuki na report ino. Nĩ ngatho toguo wauga umuthi ni muthenya wa wendo, na umuthi ni muthenya wa kuheana mahua na kuonania wendo ati wihuire riera-ini no guku kaunti-ini ya Kiambu. Tukauga wendo tutikuonania na mahua tu, no wendo uronanio na njira ya andu ethi kwiyumiria na kuheana thakame niguo kuthaitira mundu uria urabatara thakame kwa ihinda riri. Na koguo thiini wa thukuru uyu wa guthomithia kothi cia urimi wa JKUAT guku ni Juja, arutwo makeyumiria na namba nene gutigirira ni maheana thakame, makauga uguo niguo megukungwira muthenya wa umuthi. Na kuringana na tabania aigongona riri makauga gugigatuka marakorwo metereire na merigiriire ati ni kuriheanwo unit 10,000 cia thakame niguo gutigirira bengi ya thakame guku bururi-ini ni igite wega. Na koguo nakuo guku kaunti-ini ya Kiambu ritana rigeikio ati thibitari-ini ciothe ci hakuhi na barabara kuhingurwo thebu na bengi ya kuria mundu uria wothe ungikorwo akienda kuruta thakame angiuka kumiheana. Mimi ni CEO wa Kenya Tissue and Transplant Authority. Kenyans should just know their blood is safe.
And also the blood that they receive is also safe because we ensure that the blood is tested, that is free from the transmissible diseases. So we test the blood, and therefore the blood that comes from our centers is safe. So Kenyans should not be afraid to donate blood. For today, in this place, our target is 10,000 units of blood. For the whole country, during this time, by the donation drive will go until the end of February, we expect around 25,000 units of blood. So that is our target. And for this financial year, our target is 400,000 pints of blood. Last financial year, we managed to collect around 321,000 units of blood, and that was a very huge increase of the blood that was there before. And therefore, as we want to increase it even further, and we want to ensure that we actually hit the target, the WHO target. The WHO target says that we are supposed to have at least 1%, representative 1% of the population in the blood bank. So that is what we are actually targeting for. So if Kenyans give their blood freely and Kenyans become regular blood donors, so you don't just give it once, but you come back again and again, I think we'll be able to meet that target, and Kenyans will be able to access blood. So Ruben tu ni ndugamĩrĩire College of Health Sciences JKUAT ciana nĩ ciĩrutĩire mũno tondũ ĩrĩ nĩrĩo rika rĩrĩa rĩhotaga kũruta thakame hatarĩ na thĩna, koguo nĩtũma sensitizate nĩgetha mahote kwĩrutĩra. Temu ĩrĩa arahũthĩrwo is a digitalized system, atĩ hena accountability, ũhoro wa thakame yarutwo nĩ kũhota gũtrace kuma harĩa yarutirwo nginya harĩa ĩkaheanĩrwo, koguo gũtirĩ na risk atĩ thakame no yũre no yume nja ya bũrũri. Okay. Donating my blood today, I'll spend my dinner tonight with my mom and with my family. I think those are my closest people, and that's all. No, it was just a voluntary decision. It was not motivated by anything else apart from my raw desire to help out. Nothing else, no other motivation. Jitagwo Brenda Wango wa Wamuyu, na gĩtũmi gĩa gũka kũheana thakame ũmũthĩ ni to save lives basically, tondũ kwĩna andũ aingĩ marabatara thakame, and yeah, for me it's different a little tondũ rĩu to ũmũthĩ ndirĩ ndeka ũndũ ta ũyũ, nĩ mũthenya wa mbere, koguo it's a totally different Valentine today. Kũringana na ũrĩa kũhana, ndirona tondũ ona economy ũrĩa hana ti I don't know. Ndikwenda gũkũiga mũno nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩ raini-inĩ ya gũthiĩ kũheana thakame yakwa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kuonania wendo, no maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ monania wendo to wa kũheana thakame, no nĩ gũtigĩrĩra atĩ ona ũrĩa nake ũtarĩ na gĩa kũrĩa, ũcio nĩguo wendo waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩtambũrũkia guoko na kũgayana kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, ngĩkwendithĩria mũthĩ mwega ũihũrĩtwo nĩ wendo ngoro. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Gĩkunga wa Kariuki nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a mũingĩ kaunti-inĩ ithathatũ kũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte watho wa curfew na ĩtanyĩtwo gũtũma maabitha a mbirarũ kuo macokie thayũ, nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari makiuga marenda mũtugo ũcio wa wĩici wa mahiũ na njũragano ũhukio kaimana kaunti cia Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo na Turkana. Nĩ igathĩkĩirwo curfew ya thikũ 30 rĩrĩ maabitha a mbirarũ magũtũmwo kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Matura ma Ng'arua, Olmoran na Mukogodo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mamwe ma marĩa magathĩkĩirwo watho wa curfew ya thikũ 30 na maabitha a mbirarũ maratũmwo rũciũ Jumatano gũteithania na maabitha a borithi kũhũrana na ũici wa mahiũ na njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga.
ni ikinya ritugiretio ni uria urari mutabania wa mihango ya thirikari gitaru-ini kia Rift Valley George Natembeya akiuga maabitha a mbiraru no mangihukia wikinaĩ ucio. I want the curfew to apply to the entire political leadership of those areas. They should be banned from going to those places. They keep off until the government sanitizes those places. No politician should go there and seek political sympathy for his people and make unnecessary noises there. Ona kaunti-ini ya Turukana, matura ma Turukana ya muhuro, Turukana ya irathiro hamwe na Loima onamo ni magathikirwo kafyu na ona kuo no kuratumwo maabitha a mbiraru. Kaunti ingi igumagirwo ni wikinaĩ uyu uria President William Ruto augite no nginya ukinya muthia ni ya Samburu, makiria matura-ini ma Loroki na Kirisia. Kaunti ya Baringo nege iria thirikari irenda kuhukia wikinaĩ uyu matura-ini ma Mukutani, Muchungoi, Bartabwa, Tiati ya irathiro hamwe na Tiati ya ithũĩro, namo matura ma Marakwet ya irathiro na Marakwet ya ithũĩro namo makimurikwo kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na ku West Pokot. Wikinaĩ uyu wienjeire miri matura-ini ma Pokot ya rũgongo na Sigor hakuhi na rũĩ rwa Takwel kuria thirikari imurikite. Let us sort out the issue of the market for the stolen animals. That is the unsaid story. The animals end up somewhere. The animals are ending up on somebody's plate somewhere in Nairobi. Let us get hold of these characters who are these shadowy characters who are hiding behind the scenes and they are funding all these atrocities in the Rift Valley. Watho wa gutuma maabitha mbiraru kaunti-ini icio ithathatu ni wikiritwo mukonde na ukagathikwo ngathĩti-inĩ ya thirikari ni minista wa urangĩri Aden Duale. Muingi na atongoria kaunti ici makiuga ni meharĩirie kunyitanĩra na thirikari kuhukia mutugo uyu uria ukoretwo kwa ihinda ria makiria ma miaka 100 na mĩeri-inĩ 6 mĩhetũku andũ 100 ni moragĩtwo wikinaĩ-inĩ uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Twamba tũhũmũke o hanini tunone tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro make. Fresh episodes now available on View Sasa. Munenga nusu ya shares 50% makao 50.